nigetha tuke mbere yake. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nitukwambiriria na inyuĩ mũrĩ on conference mumaidi inegene tondu ndina mute. Thank you, Father God. Baba nitwacokia ngatho, nitwakurathima, nitwaiganega, ni wega Mwathani rucini rwaimiera kweno ya umuthi. Ni wega ni gutukinyiria ona gutuhe mathaa mangi na nigetha tuke na nigetha twambiririe githomo giki gia Gikuyu. Ngai nitwahoya waranirie na ithuĩ ona ucoke gututuga no tugi waku wa magegania. Ngai witũ ndakuhoya tukiambiriria githomo giki wigocithie na ithuĩ. Ndakuhoya Ngai ũndũ wothe tũngĩka thĩinĩ wa githomo giki Mwathani utuĩke wa gũkũgocithia Jehova. Na andũ arĩa othe Ngai maratũthikĩrĩria ona magatwĩrorera ndamarathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndahoya Ngai wakwa atĩ ona magĩcoka gũtũthikĩrĩria atĩ nĩ ũgũthingũra matũ mao Mwathani na nĩ megũcoka gũkũigua. Nĩ wega Ngai tũkĩambĩrĩria ambanĩrĩria na ithuĩ, reke ũndũ wothe tũngĩka utuĩke wogoci waku Jehova. Kumana wogoci nĩ ciaku Mwathani. Nĩ wega we ũtũire ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Nĩ wega Ngai twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mwonokia witũ twahoya twacokia ngatho. Amen. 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 Ndamugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtũgũcokeria Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria na gũtũhe mũthenya ũngĩ. Njĩraga andũ kuona mũthenya ũngĩ ti kawaida, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mangĩrendire kuona mũthenya ũyũ na matinawona. Kwĩna andũ mokĩrire rũcinĩ na nĩ mokĩrire o wega no ndagĩka ĩno matirĩ ho, angĩ magĩa na mĩtino, angĩ marwara, nowe Mwathani nĩ agwĩtĩkĩrĩtie atĩ matũ maku ũguo maraigua no kĩama na maitho maku ũguo marona nĩ kĩama. Ndũkae kuoya ũndũ ũcio tarĩ njĩra ya kawaida kana tarĩ ũhũthũ. Mwathani Jesu agocwo. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩambĩrĩria nĩ kwenda gũthoma kiugo kĩmwe kĩrĩa gĩgũtũhingũrĩra mũcemanio witũ wa ũmũthĩ, na gũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Nĩ nyendete Thaburi nĩ ũndũ maũndũ marĩa mothe ũragerera, Thaburi nĩ ibuku rĩmwe atĩ no nginya wone kiugo gĩa kuona. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 67 nĩ mĩthitari 7 tu koguo nĩ ngũthoma yothe. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: Ngai arotũkinyĩria wega wake agĩtũrathime, arotũma ũthiũ wake ũtũũre ũtwarĩire, nĩguo njĩra yaku Ngai ĩmenywo nĩ gũkũ thĩ, ũhonokania waku ũkĩoneke ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Irĩndĩ cia thĩ Ngai irogũcokeria ngatho, ũrogathagwo nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ yothe. Ndũrĩrĩ gũkena nĩ ikene, ona ikũngũyagie nĩ gũkena, tondũ we ũrĩciragĩra irĩndĩ o ũrĩa kwerekereire. Ndũrĩrĩ cia gũkũ thĩ ituĩke mũtongoria wacio. Irĩndĩ cia thĩ Ngai irogũcokeria ngatho. Ũrogathwo nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ ciothe. Thĩ nĩ ĩrutĩte umithio wayo. Ngai owe Ngai witũ nĩ atũrathimĩte kũrathima. Ngai no arĩtũrathimaga ituri ciothe cia thĩ igĩtuĩke cia kũmwĩgwatĩra. Na kiugo kĩu kĩrĩa gwĩthomaga Thaburi ĩyo, mwandĩki wa Thaburi ĩno kĩrĩa kĩnene arenda irathimo ici ciothe araria ũhoro wacio harĩ o ũndũ ũmwe tu erirĩirie atĩ Ngai amenywo gũkũ thĩ. Ngai amenywo na ndũrĩrĩ cia thĩ imwĩtigĩre. Kĩu nĩkĩo tu kĩratũma orie Ngai amũrathime. Na ithuĩ ihinda rĩrĩ merirĩria maitũ ma kũrathimwo nĩ Ngai rĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ mwandĩki wa Thaburi arerirĩria arathimwo, nĩgetha na ũndũ wa kũrathimwo gwake kũgerera irathimo icio arathimĩtwo, ndũrĩrĩ cia thĩ igĩe na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai. Ndũrĩrĩ cia thĩ ihote kũmenya kana thĩ yothe
emenye uhoro wa Ngai noguo nĩ kuga atĩa ihinda rĩrĩ tũratũra ihinda rĩrĩ rĩna maũru maingĩ na mathĩna maingĩ kwĩrirĩria kũrĩa tũkwĩrirĩria Ngai atũteithie irathimo iria tũkwĩrirĩria Ngai atũrathime nacio nĩgetha na ithuĩ tũcoke gwĩka nyamũ ĩrĩa twĩtaga Great Commission tondũ rĩrĩa andũ marĩonaga wĩ mũrathime rĩrĩa andũ marĩonaga kwĩ maũndũ maku matahanaine nao nĩ mekwĩrirĩria kũmenya Ngai waku na merirĩria kũmenya Ngai waku ũkahunjia ona ũtatumũrĩte kanua gaku ũkahunjia nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire ona ũrĩa wĩkuaga kwa Ngai waku nĩ arĩgocagwo na kĩu nĩkĩo ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ maũndũ marĩa mothe tũngĩka ũrĩa wothe tũngĩaria rekei twĩkage maũndũ macio nĩgetha Ngai witũ agocagwo rekei tũngĩhoya kĩrĩa tũngĩhoya na irathimo iria tũngĩhoya tũheo nacio tũtikae kũhoya irathimo no nĩgetha tuonagwo tũrĩ arathime tũtikae kũrathimwo nĩgetha tũtuage nĩ ithuĩ tũratwara ngari njega gũkĩra andũ arĩa angĩ tũtikae kũrathimwo tũtuĩkaga nĩ ithuĩ tũraikara manyũmba mega kũrĩ arĩa angĩ no kĩrĩa gĩothe Ngai egũkũhe gĩtũmage andũ arĩa me hakuhĩ nawe thĩyo yaku ĩ hakuhĩ nawe thĩyo wĩyo tũraga Ngai waku agocwo na andũ metigĩre Ngai ũcio na merirĩrie gwĩtanio na Ngai ũcio mwathani agocwo ndirĩ mũhunjia koguo no kũhingũra ngũhingũraga kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka rĩu nĩ kwamba kũhe Wangathia nafasi akorwe era-inĩ nĩgetha aigue atũgeithie na atwĩre kiugo kĩmwe na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere Ngai akũrathime cũcũ Wangathia ũkĩoya nĩgetha ũtũgeithie mwathani agocwo amen ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu rĩa Ngai mũgeithĩke na mũigue mwĩkwo mũno gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ gĩkĩ twĩkaga na mohoro ma Ngai na ũgĩkũyũ ũrĩa tũmenyerete ta ũrĩa twaciarirwo naguo kana ũrĩa tũĩ thimo yaguo mwathani anenehe amen mũigue mwĩ karibu mũno arĩa mwĩ kũu kanitha-inĩ na arĩa mũrĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ ona state ingĩ na ndamũnyita ũgeni mũno na mũigue mũrĩ kũrĩ Ngai wanyu mwathani agocwo nĩ ndarĩkia tungatĩria itũ na ndĩmere atĩ nĩmũrutaga wĩra mũnene nĩ gũtũtongoria na kũharĩrĩria ũrĩa Ngai ekwenda gũtũruta ihinda rĩrĩ ndĩmwĩre Jesũ nĩ mwega na ikarĩtie ngoro yakwa ũiki ng'ima ndĩ mwega na ngĩgoca Ngai na ithuĩ hamwe na andũ a nyũmba yakwa na arĩa tũkĩrĩ nao itũũra-inĩ na kũrĩa tũikaraga tũrĩega nĩ tũragoca Ngai rĩrĩa tũtigĩte o gũtũtua mwathani agocwo na ihinda rĩrĩ niĩ no kũmwendia ngũmũgeithia na rwĩmbo tu rũrĩa rwĩragwo Jesũ witũ nĩ mũriũku Jesũ ndarĩ kũrĩ arĩa akuũ ena hinya wa ũhonokio ona rĩu mũndũ ũtahonokete no ahonoke Jesũ witũ mũriũku Jesũ ndarĩ kũrĩ arĩa akuũ ena hinya ũhonokio wemena na Jesũ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ igũrũ ũngĩmena na Jesũ ũtwaranage na mwathani yagakinya igũrũ mathiaga makĩaragia matwaranĩte na mwathani matiamenyaga nĩ Jesũ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ igũrũ ũngĩmenya na Jesũ
Mwadani, Yarabaki, oh, Akejesu, Akimoja, Shema Marekumata, oh, Koya, oh, Hizye, now Mareku, Amoyu, Rabati, Oge Maya, Yesu, Age, Yarabaki, Kodaniwa, Ujoe, Yakiare, Yakiamada, Maku, Edayo, Laudo, Kagoro, Endevena, Nadoka, Waku, Okay, my na yes, get one of the day, na Yesu alimanyanaga nawe oheberia akora ukiaria uhoro wa andu ake na uhoro wake na uhoro wa buku yake na uhoro wa rwimbo oria urikoragwo ukiririkana Yesu noguo arikuhariria muraria uhoro wao mwathani agocwo kwambĩrĩria gĩthomo na nĩ mũkĩũĩ nĩ tũrutaga ngatho gũcokia ngatho tondũ twerwo atĩ kũrĩ mokĩrire na matirĩ ho kũrĩ matũũraga matimenyaga gũkĩaga nĩkĩ kana mbura yugaga yake tondũ o harĩa maikarire noho o mũndũ amenye atĩ ũtukio ũratigĩtwo nĩ Ngai na tondũ nyũmba ya Ngai na ibuku rĩo irwo nĩ mũtungatĩri kĩonga kũheo kĩrĩra kĩa Ngai andũ mamenye gũcokia ngatho mwathani agocwo ndacokeria mũtungatĩri atĩgĩthiĩ na mbere aithaitwo nĩ mataitanarĩkia mĩgo mwathani menene amen mwathani akũrathime cũcũ wa Ngathia nĩ twacokia ngatho na rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya rĩa kũheana mĩhothi toguo twaigua na nĩ ngũmwĩra Ngai witũ nĩ endaga andũ arĩa maheanaga makenete indo ciao ũguo nĩguo Paulo oigire na kĩrĩa gĩtũmaga tũheane tũtiheanaga tondũ Ngai nĩ mũthĩni nĩ mũkũririkana Ngai akĩra Petro athiĩ agatege thamaki na akĩruta mbeca thamaki-inĩ ndũngĩmenya nĩ Petro ndakĩmenyire atĩ thamaki ĩrĩa ategire kana ĩrĩa yokire nĩyo yakuĩte mbeca koguo Ngai nĩwe mwene indo ciothe nĩ ũndũ kiugo thĩinĩ wa Thaburi 24 kĩrauga atĩ thĩ ĩno nĩ ya Jehova na indo iria ciothe ciyũrĩte kuo koguo Ngai angĩenda kĩrĩa angĩenda ndangĩtũhoya ithuĩ no rĩu mwathani nĩ endaga nĩ ũndũ wa ũrĩa tũmwendete twathĩke ona twĩrutĩre tarĩu ona gũkoretwo kwĩna maũndũ maritũ ũguo ma gũkorwo andũ matarĩ kanitha-inĩ nĩ ngũcokia ngatho Ngai aromũrathima inyuĩ mũtũthikagĩrĩria na inyuĩ mũrutaga icunjĩ cianyu cia 10 ona mũkaruta mĩhothi nĩ ũndũ wa kũruta ũguo nĩkĩo nyũmba ĩno ĩkoretwo tũkĩhota kũrĩha mortgage nĩkĩo gĩtũmĩte tũhote kũrĩha thitima na maũndũ marĩa mangĩ rĩu rĩ ngwendaga gũkĩmwĩra twĩna ndeto nene iroka iria igũtũma tũbatare mbeca nyingĩ ona nĩ ũndũ wa kwararamia handũ harĩa tũikaraga ona kana gwĩka gũthondekerera haha tũkoragwo na nĩgetha rĩrĩa mũgacoka kanitha-inĩ mũgagĩkorwo na gwĩkwega koguo rĩrĩa ũrarutĩra Ngai menyaga ũraruta mbeca ũkĩhanda tĩri-inĩ mũnoru nake Ngai nĩ egũkũrathima o ta ũrĩa oigĩte nĩ arĩtũkanagĩria ciana
oguo niguo kuri koguo ihinda rĩa tũgũkorwo tũkĩruta mĩhothi itũ akorwo ũrandĩka cheki no wandĩke Ebenezer Grace Worship Center na ũtũme na ithandũkũ rĩa marũa nĩ 9118 na ĩtagwo Berea Road nĩ BELAIR na nĩ Nottingham kana no wandĩke Omirĩrandi zip code 21236 na kĩrĩa ũngĩenda kũheana mbeca na cash app itũ nĩ rũri rwa mbeca na EGW2 wona wandĩka ũguo EGW2 nĩ ũkuona marĩtwa makwa na rĩtwa rĩakwa rĩngĩũka make sure nĩ rĩoka Beth K Lewis ti Beth Lewis rĩika Beth K Lewis tondũ ĩyo nĩyo akaunti ya kanitha na nĩgetha ndũ itigae gũka kũrĩ niĩ ndiendaga ona ko cia gũka kũrĩ niĩ no ngũneana kanitha-inĩ no ndiendaga igoka tondũ nĩ mwĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkĩrutwo hĩndĩ nĩ igũcanjwo nyendaga igoka direct kanitha-inĩ na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na ũrĩa ũngĩenda nake kũheana na PayPal nayo PayPal itũ nĩ paypal.me Ebenezer 77 na icio nacio nĩ igũtũkinyĩra Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega tũkĩruta mĩhothi itũ nĩ ngũria andũ arĩa me kanitha-inĩ akorwo nĩ makwenda kũina akorwo he mũndũ kwenda kũinwo rwĩmbo rwa mũhothi na nĩgetha tũhothe Ngai witũ amũrathime watuĩka tũkũina rwĩmbo 362 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai namba 362 na nyĩmbo iria ngũrũ nĩ 171 tũgĩtongoria ĩna mũrata mũnene itarĩ nake mbere nyendaga mũno no niĩ ndiamenyete nĩangucĩrĩirie ndĩmwende ngĩremwo kũrega na rĩthĩ wake we mwene onake rĩu no wakwa ndĩna mũrata mũnene kaĩ niĩ ndanendwo nĩoragirwo huruma nĩgetha nyone muoyo ngũmũhe kĩmũgũriwe nĩ kĩndũ rĩu gĩakwa aca ciothe na niĩ mwene nĩ cia mũrata wakwa ndĩna mũrata mũnene narĩ na hinya wothe nĩarĩngĩtagĩra naguo mũira wakinya gwake nĩnguona mũciĩ na toro ngawona na ngakena kũruta wĩra wake rĩu na ngahurũka ndĩna mũrata mũnene gũtirĩ mwega take gũtirĩ kĩndũ kĩahota kũndigithania nake gĩkũgana caitani kana kĩngĩ gĩothe acani wake wakeki wa tene ona tene. Amen. Amen. Nĩtũkũhoya na mbere ya tũhoe nĩngwenda tũine rwĩmbo rũngĩ kũina rwĩmbo thĩinĩ wa nyĩmbo cia kĩroho rwĩmbo 346 nĩmo ngũina na ndaina rwĩmbo rũu no kũhoya ngũhoya na nĩgetha tũcoke tũrathime ona mũrũ wa ithe witũ Pastor Kĩgũrũ agĩtũrehera kiugo kĩa Ngai. Magana 346
3:46. Adoigene arwaru orimo etaro aiga oya iga imonia oya gayu menyereta umenyoria gaya doire borokora bimo ya modo taro araga orimo etaro juko yatora gionde mahoya oya gai dukana rware mesiria borimo goduka yoria weta goro mena goduka giirikanira godone murimo moru na oiru ne murimo dinagato borori owode atwothe makimenana na twaitũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia ciothe ũngĩũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akeigia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igatũka mwago waneneha andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ na wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia mwago waneneha andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ na wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mahinda maya ma mĩarahũko ya ũmũthĩ nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wĩ mũthingu ona ũrĩ mwĩhokeku Mwathani Ngai witũ nĩ twakũhoya ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova ũteithie ngoro citũ Mwathani na nĩgetha tũtikarware mũrimũ Mwathani mũrimũ ũrĩa ngomamenyaga tũngĩgĩa naguo nĩ tuonanwo nawe no honia ngoro citũ honia meciria maitũ Mwathani na nĩgetha Ngai witũ tũgĩcoka kũigua kiugo gĩaku Jehova tũkorwo twĩtĩkĩrĩte kũrũngwo nĩkĩo Mwathani ũngĩtũrathima nĩ tũkũrathimĩka Baba ũngĩtũkania nĩ tũgũkanĩka Mwathani Ngai witũ tũconge mĩcũrĩ ĩrĩa Ngai wakwa ĩtaragũkenia tũngĩkorwo nĩ kũrĩ na icũrĩ itagũkenetie Mwathani nĩ twagũthaitha twĩgĩicũhĩrĩrio-inĩ gĩaku Mwathani nĩho tũrĩgĩicũhio-inĩ tũgĩtũicũhie Jehova na nĩgetha tũcoke gũtuĩka agũkinyanĩra na wendo waku mũtheru nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima Ngai witũ nĩ thengio nĩ ũndũ wa indo iria ciarutwo nĩ andũ aku nĩ ndamarathima kũringana na kiugo gĩaku Jehova kĩrĩa ũroiga nĩ ũkamakanĩria cianangi na rĩu Jehova nĩ kũruma ndaruma cianangi Mwathani iria ingĩũka na njĩra ya mũrimũ Mwathani iria ingĩũka na njĩra ya indo ciao kwanangwo nĩ ngoma ona iria ingĩũka na mĩaki kana ngari gũthũka ciothe nĩ ndaciruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ nĩ ndahoya andũ aku makuonekanĩre nĩ wega Ngai nĩ ũndũ we nĩ woheaga mũhandi kĩrĩa kũhanda Ngai ona nĩ woheaga mũrĩi wa mũgate wa kũrĩa Jehova na rĩu Ngai kĩrĩa ũmahete ũrotũma makũhe na ngoro theru ũrokĩmarathima kũringana na kiugo gĩaku wĩna ũngĩ Ngai nĩ ngoro yake nĩ kwĩyendeire gũkũhe no ndarĩ gĩa kũruta Mwathani nĩ ndagũthaitha onake ũromũkuhĩrĩria Ngai wakwa ũromũinamĩria gĩthithi gĩaku Jehova na nĩgetha Jesũ witũ ũcoke kũmũrora na ritho rĩa tha na nĩgetha ũcoke kũmũhe gĩa kũrĩa ona gĩa gũkũrutĩra Ngai nĩ ndarathima andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndahoya mũndũ wothe ũkũigua kiugo gĩkĩ Mwathani kĩrĩa
kurehwo ni muru wa ithe witũ Ngai nĩ ndahoya kĩrotuĩka gĩa kũruta wĩra kĩrotuĩka gĩa kwenyenya mĩthingi ĩrĩa ĩtarĩ yaku Ngai kĩrotuĩka gĩa kũmomora wĩra wothe wa mũcukani nakĩo kĩrĩa kĩrĩ gĩaku Ngai ũrokiurĩria mbura ya kĩrathimo Jehova nĩ ndarathima mũrũ wa ithe witũ Pastor Kĩgua akĩrũgama Ngai witũ rũgama na ndungata yaku Mwathani nĩ ndahoya kanua gake agĩtumũra Ngai reke kume ciugo o iria irĩ ciaku Ngai reke kume ciugo iria irĩ cia gũrathima andũ aku Mwathani naguo roho wothe Ngai ũngĩũka kũhingahinga kĩrĩa Ngai ũrenda tũigue ũngĩũka kũhĩngĩcania mĩario nĩguo tũtikaigue ona tũtikae kũrathimwo nĩguo ndakaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima nĩ twoiga wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku gũtikĩrĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe twakũgoca na twakwambararia nĩ ũndũ twahoya ũguo o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia witũ twahona twacokia ngatho amen. Na rĩu nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũgwata ndungata ya Ngai ũgeni na nĩgetha oke na nĩgetha atũhe kiugo kĩa muoyo kĩrĩa Mwathani ekĩrĩte ngoro-inĩ yake. Ngai akũrathime mũrũ wa ithe witũ. Amen. Mwathani rogoco. Thank you Pastor Beth nĩ tondũ wa gũtongoria wega nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ gũtũrathima acio matũthikĩrĩria na acio matũrora mũkĩhũthĩra mĩtambo ĩrĩa mwĩnayo kana nĩ kompiuta kana nĩ thimũ kana harĩa ũrĩ ya kũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria na nĩ ngũhoya Ngai nĩ ũkũhe meciria mega na meciria magima na hingũre matũ ma ngoro yaku nĩgetha ũigue ũrĩa ngenda ũigue mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgĩtuĩka wa kwĩgwatĩra kĩrathimo nĩ wega gũkorwo gĩcunjĩ wetirie kuma kwĩ Ngai na hĩndĩ ĩrĩa wetirie kuma kwĩ Ngai maita maingĩ Ngai ahũthagĩra hiũ iria nduru nĩ tondũ nĩ gwĩkaga na mahinda ma tene nĩgetha aconorie iria njũgĩ ona andũ arĩa Mwathani ahũthagĩra matukũ ma tene ti andũ arĩa ũngĩcirie nĩ mekũhũthĩka kuma Nuhu nginya ona Ibrahimu gũthiĩ ũrore Jakubu arĩa othe athiĩ akĩhũthagĩra nginya ona Daudi nginya ona Kristo we mwenyewe nĩ andũ ũtangĩecirie no mahũthĩrwo nĩ Ngai na nĩkĩo na maita maingĩ mathiaga makaregwo nĩ andũ tondũ marora kĩrũgamo ti andũ a kwendeka no Mwathani ahũthagĩra andũ ta acio nĩgetha egũcithie ũguo rekei twĩtĩkĩre gũthikĩrĩria kuma kwĩ Ngai nĩ ithuĩ nĩ kũmũrathima nĩ kũmwĩka wega na mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ndecirĩirie ũhoro wa kĩrĩa tũkũgana na inyuĩ nĩ ndĩraririkanaga atĩ tũtigĩtie thikũ ta 10 andũ arĩa megũkũ Amerika nĩgetha maikie kura mathure andũ arĩa mekũingĩra obici citiganĩte kuma majaji gũkũ majaji nĩ mathuragwo arĩa angĩ maka-appointwo nĩ president na okorwo nĩ ta ma-sheriff no tũgũthura ma-senators nĩ tũgũthura ma-congressmen nĩ tũgũthura na president nĩ gũkoretwo na kambĩini nyingĩ mũno na hĩndĩ ĩyo tũkoretwo tũgĩthikĩrĩria andũ maiga kambĩini nĩ tũkoretwo tũkiuga maũndũ maingĩ mũno na nĩ ndĩrecirĩgia ũhoro wa maũndũ marĩa andũ makoretwo makĩigua na makĩrwo na ũndũ ũyũ Mwathani aranjarĩirie naguo hĩndĩ ndĩrecirĩgia ũhoro wa maũndũ marĩa tũkũgana hamwe na inyuĩ nĩ ũhoro wa kũhenio kana kũheneka hĩndĩ andũ mekuga mahena nĩkĩo rĩu ithuĩ twĩ ta Kristiano twerora harĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũrĩ na twĩũrie nĩ maũndũ marĩkũ Mwathani arenda tũmenye na Mwathani arenda kũndirikania ũhoro wa kũhenio kana kũheneka na nĩ ndaririkanaga mahinda marĩa ndarĩ kahĩĩ kanini kana kahĩĩ gakũrũ mũno kangĩgimara na ti kahĩĩ kanini mũno gatirigĩtwo nĩ ndeto nyingĩ mwaka wa 79 nĩ twathire tukĩonio nĩ marori kana tukĩgũrĩrwo soda na mĩgate na tukĩothwo tukaikia mahiga mũcemanio wa mũndũ ũmwe wekaga mũcemanio harĩa twarĩ na tukĩo tuge mbu na nĩguo twekire na nĩ ndonaga athuri agima makĩbanga maũndũ ũrĩa megũthiĩ mahenanie mbere ya andũ nĩgetha macambie mũndũ ũcio ũngĩ na mũndũ ũcio ũngĩ nĩ nĩacindirwo no maũndũ marĩa mabangagwo niĩ nĩ ndothire ngĩona andũ agima makĩbanga maheni magĩthugunda maheni ũguo nĩ maũndũ matarĩ mama na mũndũ akoya microphone
na akarĩria andũ ngiri nyingĩ maikarĩte thĩ kĩharo na andũ mageciria atĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na hĩndĩ ndaririkanaga ndeto icio na ngaririkana harĩa tũrĩ na ithuĩ twĩ ta kanitha maũndũ marĩa tũiguaga rĩmwe nĩ tũiguaga maũndũ matarĩ ma ma, na maũndũ macio matarĩ ma ma nĩ gũtũhĩtithia. Muoroto wa ũcio ũraria maheni nĩgetha atũhĩtithie. Koguo nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngwenda atũthomere ciugo cigana ũna thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 9, na nyina wa irimũ gũkũ kanitha-inĩ. Arĩa mwĩ mũciĩ no mũtũthikĩrĩrie, na ũngĩkorwo wĩna Biblia no nyende ũthome kamũhari kĩrĩa mũrango ũcio wothe wa 9 wa Joshua. Ibuku rĩa Joshua nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima tũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩrĩgĩrĩra ona twĩka kambĩini, nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũteithia. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athamaki othe matũire mũrĩmo ũyũ wa Jorodani, bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ituamba-inĩ, ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa rĩnene, kũng'ethera Lebanoni, maiguire maũndũ macio Ahiti na Amori na Akanani na Perizi na Ahivi na Zebuzi magĩcokanĩrĩria othe hamwe marĩ na ngoro oro ĩmwe, nĩguo makahũrane na Joshua na Isiraeli. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa matũire Gibeoni maiguire ũrĩa Joshua ekĩte Jeriko ona Ai, magĩka ũndũ wa wara, magĩgĩthiĩ metuĩte ta andũ mareketio, na magakua makũnia makũrũ na ndigiri ciao, ona mondo ngũrũ cia ndibei nduĩkangu, na igatumwo na ndigi, na magekĩra iratũ ngũrũ ndate magũrũ mao, ona makehumba nguo ngũrũ mwĩrĩ, nacio irio ciao ciothe ciarĩ nyũmũ na ikagwata rũĩ. Nao magĩgĩthiĩ kwĩ Joshua kĩraro-inĩ gĩake o kũu Giligali, makĩmwĩra we mwene ona andũ othe a Isiraeli atĩrĩrĩ, tumĩte bũrũri ũraihanĩrĩirie mũno na gũkũ, na tondũ ũcio rĩu gĩai kĩrĩkanĩro na ithuĩ. Nao andũ a Isiraeli magĩkĩra Ahivi acio atĩrĩrĩ, hihi no gũkorwo mũtũrĩte o gũkũ tũrĩ na twakĩhota atĩa kũgĩa kĩrĩkanĩro na inyuĩ? Nao magĩkĩra Joshua atĩrĩrĩ, tũrĩ ndungata ciaku. Ningĩ Joshua agĩkĩmera atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ a na mumĩte kũ? Nao makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku tumĩte bũrũri ũraihanĩrĩirie mũno na gũkũ, na rĩu tuoka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku, nĩ ũndũ nĩ tũiguĩte ngumo yake ona maũndũ mothe marĩa ekire Misiri. Mwathani rogocwo kĩtuĩka twambe tũkinye hau thĩingi mũno nyina wa irimũ, reke itũhoe Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciugo icio, hingũra meciria maitũ na tũhe Roho waku nĩgetha tũteithie tũgĩcirie ciugo icio, tũtungatĩre o ũmwe witũ, nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa wenda tũmenye ũmũthĩ, nĩgetha tũtikae kũheneka, nĩ tondũ mahinda maya ahenania nĩ maingĩhĩte, nĩgetha mahĩtithie andũ aku, nĩgetha moime njĩra-inĩ yaku, nĩgetha makorwo nĩ muoyo. No Mwathani twĩraga atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũtwĩte, watwĩtire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe na gũkũna, na ũgĩtũhe Jesũ Kristo na ũgĩtũhe Roho waku mũtheru, nĩgetha twaragĩre o mũthenya na agatwarĩra njĩra citũ, nĩgetha tũgathiaga na tũtikahĩtie njĩra. Na wona watũhe Roho waku Ngai, nĩ tũmenyaga tũtikahĩtia njĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ tũthiĩ na ũhĩku, nĩtũteithie ona tũkĩaria na tũkĩigua, tũmenye njĩra ciaku na thũ ciaku, na tũthiĩ na mbere na gũcitungata ona gũkwĩrĩga nĩ Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa kũheneka kana kũhenio na kũheneka.
na tũngĩciria ciugo icio twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua mũrango wa 9 kuma hau kamũhari kainya gũthiĩ ga 9 ũcoke ũngĩthoma actually mũrango ũcio wĩ wothe no ũigue hĩndĩ ya Joshua makinyire mũno ũcio ingĩ wa itũũra rĩu rĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jordan. He group igĩrĩ cigwetetwo hau, he athamaki 10 arĩa maiguire ndeto cia mwathani ũrĩa atwaranĩte na Joshua na ciana cia Isiraeli, na he andũ angĩ metagwo andũ a Gibeon. Athamaki arĩa 10 maigua ũrĩa mwathani ekĩte ciana cia Isiraeli, mathire makĩũngana othe makiuga tũngana ithuothe rĩ nĩtũkũmahota. Matiamenyaga atĩ ũcio kĩhoto Isiraeli ndahotagwo. Mwathani rogocwo meciria nĩ meweka atĩa, tondũ maiguaga atĩ Isiraeli mathi makũra kĩrĩa kabira kamwe rĩ nĩ mathia magakahota kabira kamwe, no magĩciria mongana me hamwe nĩ meweka atĩa, nĩ tondũ nĩ mekire atĩa, nĩ maiguĩte ũrĩa Jehova ekĩte andũ a Isiraeli, nũrĩa twaranĩte nao, nũrĩa ahũthĩrĩte mũndũ gwĩtwo Joshua, nũrĩa arahũthagĩra Mutha mbere ĩyo. No he andũ angĩ haha ũguo tũratũkũigua metagwo andũ a Gibeon. Andũ a Gibeon onao nĩ mekire atĩa, nĩ maiguĩte. Ũguo ũhoro wa kũigua nĩ ũtũmaga meciria maitũ magarũrũke, magatũma twende kĩndũ kana tũthũre kĩndũ, magatũma tũgĩe na ũcamba kana tũgĩe na guoya. Mwathani rogocwo magatũma wĩtĩkio witũ wakĩke kana wĩtĩkio witũ ũtweke, magatũma tũmenye njĩra kana tũte njĩra. Koguo ũhoro wa kũigua nĩ ũhoro wa kũnenehera mũndũ mũno hĩndĩ ũkũwĩciria, na nĩkĩo ona Biblia twĩraga atĩ twĩmenyerere kĩrĩa tũraigua na ũrĩa tũraigua, tondũ tũrĩa tũraigua na tũrĩa tũreka atĩa twacigua. Wahota kũigua andũ makĩaria na hau ũguo ĩ ũiguaga ciugo imwe ĩgeka atĩa, imwe ndũigua wega, no nyite ndeto icio na njĩra njũru ũgĩcitambia na njĩra yogomete, no kũrĩa ndeto icio waheana rĩ cicikĩte atĩa, ciugo citariĩ. Na haha ũguo andũ a Gibeon hĩndĩ ĩrĩa maiguire atĩ Joshua na ciana cia Isiraeli nĩ matwaranĩte na Ngai hamwe nao, na makĩmenya wona mang'etherwo nĩ ciana cia Isiraeli nĩ mathira, mathire magĩthondeka njama, magĩthugunda maũndũ marĩa megũthiĩ kwĩra Joshua na ita rĩa Isiraeli mamahenie atĩ mĩmĩte kũraya, no mende mathondeke ndũgũ nao kana mukataba, magekĩrĩkanĩro nao atĩ gũtirĩ atĩ magĩũkĩrĩrwo angĩ no moke mamateithie na magĩe ndũgũ ti ũhoro wa gũkanĩrĩra. Na tondũ Joshua nĩ erĩtwo matikanae kũgĩa irĩkanĩro na andũ a Kaanani, nĩkĩo andũ aya mekire atĩa, nĩkĩo andũ aya maigĩte kũndũ kũraya maigĩte matimĩte Kaanani, mũririkane hau ũguo, na nĩkĩo mokire na nguo ciarĩ ndarũku cikaratwo igatarũka, okorwo nĩ iratũ iria ciathirĩte, mũngĩririkana iratũ icio twekĩraga tene, na mwathani arogocwo, nĩ tondũ nĩ tũthiĩte kũndũ kũraya. Rĩmwe maita mandirikanaga ma tene andũ nĩ mekĩragwo mahethia makagũra iratũ, yoguo nĩ ndĩ kamwe kanini ndagũrĩirwo kĩratũ namba 2 kana namba 2 nene kũngĩangĩra atĩrĩrĩ ũgũkũranĩra na kĩratũ kĩu, ũgakĩgũra kĩratũ kĩnene, kĩratũ kĩu oguo ũragĩkĩhũthĩra no kĩreka atĩa, no kĩrathira, na gĩatwa kũgoma kĩogomaga na mwena ũrĩa ũngĩ wa nanja na harĩa ndira-inĩ, na gĩgacoka gĩkarora igũrũ na rĩmwe gĩgatarũka. Hallelujah. Na ngaririkana akĩoneka ta kĩrenda gũtheka, no igacokererio uthi, gĩkĩrwo uthi ona nginya gĩgatuĩka ona uthi ndũreka atĩa, ndũranyita, gĩkongererwo ngothi ĩngĩ igũrũ gĩkaratwo rĩngĩ. Noguo nĩguo andũ a Gibeon mathire magĩka, megũka iratũ ngũrũ no cio imwe cikaratwo, okorwo ta nguo cigatarũka, mĩgate ĩrĩa marĩ nayo yarĩ na mbu, ĩgĩkomagara na makũnia marĩ mabuthu, makĩra Joshua kuma harĩa twaimire mĩciĩ nĩ matukũ maingĩ mũno, na tũkĩte nĩ tondũ tũiguĩte kĩ, tũtirĩ gũkũ, tondũ Joshua nĩ erĩtwo matigeke atĩa,
matikarĩkane na andũ a itũũra rĩu. Na andũ aya magĩcora magĩciria ta andũ ũngĩ makĩmenya haha nĩ kwĩbanga. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩtagwo na gĩthũngũ reasoning. Makĩona rĩu haha twaga kwĩbanga nĩ tweka atĩa? Nĩ twanini ciana cia Isiraeli. Ndikuga nĩ mekĩte wega kana nĩ mekire ũũru. Ũguo tu ndĩrenda kũhunjia ũmũthĩ. No ũrĩa ndĩrenda kũhunjia ũmũthĩ nĩ ũrĩa andũ a Isiraeli mahendekire. Na mathiĩ makora Joshua na athuri arĩa matongoragia makĩmatumĩte kũraya makĩmera aca nĩ mwoneka ta mumĩte aku makiuga aca ũguo tumĩte tũrĩ hakuhĩ rĩ nĩ tũgũtuĩka ndungata ciaku kana ndungata cianyu. Na mera ũguo rĩ makiuga ũguo mũtuĩka ndungata citũ rĩ ithuĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ masters kana ithuĩ anene rĩ hatirĩ na thĩna. Koguo he ũndũ ũmwe andũ a Isiraeli matekire mena Joshua matiathire magĩka atĩa makĩmathia ũthiũ wa Jehova. Matiorire Jehova atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mokai ũkwenda twĩke nao atĩa. Na maita maingĩ nĩ tũrĩkoragwo nĩ andũ maratũhe ndeto na tũngĩaga kũhoya kĩrĩra kuma kwĩ Jehova nĩ tuorĩra werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu ũthiĩ ũkĩroraga ũrĩa mathire wa mbere twaigua ũrĩa maiguire ũrĩa Jehova akire atĩa atwarĩte nao. Rĩrĩa ũthiĩ ũkinyũkanĩtie naniĩ haha hena group igĩrĩ athamaki arĩa 10 mathire magĩka atĩa makĩũngana mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha haha twarĩkia mũrango wa 9 mũrango wa 10 athamaki arĩa 10 nĩ megũkĩrĩra kĩ ciana cia Isiraeli. Na nĩho ũiguaga Ngai ekire atĩa athire akĩrũgamia riũa. Haleluya. Nĩgetha ehotanĩre thũ ciake. Na he andũ angĩ mathire makĩona tũtikũingĩra mwena ũrĩa tũwĩka atĩa tũgũthiĩ gũthondeka kĩrĩkanĩro. Na nĩkĩo athũngũ mamaigaga atĩrĩrĩ you cannot beat them, do what? Join them. Rĩu magĩciria ta mũndũ makĩona rĩu haha tũgwĩka atĩa na monie njĩra njega no kũrĩkanĩra na andũ a Isiraeli. Nĩ wega kũgĩa na kĩrĩkanĩro na andũ. No mahĩtia marĩa Joshua ekire ndatĩkĩrire kũmathia ũthiũ wa Jehova. Nĩ matũrĩte na mutha na nĩ moĩ gũtirĩ ũndũ mutha ekaga matarĩtie na Jehova Ngai mũnene wa ita. Nowe hĩndĩ ĩyo ndaririkanire. Na nĩkĩo harĩa hĩndĩ ĩrĩa mathire magĩũkĩrĩrwo nĩ andũ athamaki 10 mena Gibeonites kana na andũ a Gibeon nĩ mendete gũtorio. No Mwathani akĩrogemia kĩ riũa nĩgetha eyonanie. Nĩ tondũ wa ũrĩa magĩte kũmathia ũthiũ wa Jehova nĩ mangĩatoririo. Koguo nĩ wega andũ a Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũigua maũndũ tũkarora na igũrũ tũkũria Mwathani. Rĩu Mwathani gĩtũ tũigua nĩ tũiciri nĩ nakũ. Haleluya. Nĩ kũmũririkanagia ũhoro wa matukũ ũrĩa Mwathani athiĩte akĩririkanagia ũrĩa andũ mokaga ona hĩndĩ ya ithurano hĩndĩ ya campaign. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo mathiĩ andũ mokire magĩita mĩberethi rori ng'ima makĩo gũtirĩ mũciĩ gũtagwĩkĩrwo kĩ maĩ. Gũtirĩ mũciĩ ũtagwĩkĩrwo maĩ kuma na kũrĩa gũtangĩkinya gũtarĩ bara. Andũ maya matirĩthiaga kĩ matirĩthiaga rũĩ. Hĩndĩ yothe twacemanagĩrĩrio uko rĩmwe gũtaha maĩ. Andũ maigua maĩ nĩ megũka magĩka atĩa maikire mũndũ ũcio kura. Mũndũ ũcio nginya ũmũthĩ na nĩakuire nderekĩra maĩ kũndũ kũrĩkũ makĩria mĩaka 40. Ona mahinda maya tũrĩ rwĩmbo no rũu rwa ateti mathia makĩra andũ tũkũmwĩkĩra maũndũ maya tũkũmwĩkĩra nĩ maũndũ ma magegania maũndũ mũtarĩ mweciria ũkũhuana ta bũrũri ũngĩ. Andũ maigua cianĩro icio mageciria nĩkĩ nĩ ciama. No nĩ kũhania mareka atĩa no marahenio gĩtũmi kĩa mahenio nĩkĩ nĩgetha mahe mũndũ ũyũ kĩ kura kana mĩtĩ. Koguo hĩndĩ ya mũndũ oka gũkũhenia nĩ akoragwo na muoroto either akũhũthĩre kana hũthĩre kĩrĩa wĩna kĩo nĩgetha ũkinyange athi kũrĩa we arenda. Guo tiguo hau. Rĩu hĩndĩ ya mũndũ oka gũkũhenia nĩ wega tũkahoya Ngai agatũhingũra meciria nĩgetha tũkamenya nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ atuire ũguo. Arenda nĩgetha mũndũ kanjĩra mbere nĩ mũũru rĩ ndamenya ũru wa ng'ania rĩ nĩkĩ gĩgũtũma ndĩmũmene na nĩkĩ ngũruci kana ngũte
na kumumena no maka uikare ugecirie uria mubango wa thu yaku utari nigetha ukona njemo ciake ukona haria arengete nigetha agithii kuga uguo kamenya gitumi kiigio uguo niki na muini wa rwimbo moigire atiriri ainire ati hindi weka undu ukamenya gitumi kia wike ki wiki undu eta gojule usi rubaigire ati kwendeka ikoya rieru weka undu ukamenya gitumi kia wiki weka undu ukamenya gitumi kia ugi undu ucio na andu aingi ona muno Kristiano tutie cokagira na tutiragumagia tuigua andu marora mathi na guku tukaunikana tungirora na kuu tunyuaga mai ma munju tunyuaga mai ma kwara hari ungiririkana hindi ya mundu umwe wetagwo mundu wetagwo Gideon ero athi asagacagure itari rire eguthikura nario athi agitora andu rui akimera nyui mai angi mathire mageturia marume gatia angi mathire matahagia moko na marui na ki na moko tondu hindi waina birirogo ni kugucia ngindo itagirwo kunyuo noguo niguo andu a Ngai mathiaga makagucia indo na ni rui ukagucia nginya indo ingi ora no ugucie nginya thambara mwathani rogo tikandu ni mwe thambara ni tu ukinywa thambara mundu athie ono ngigo makida andu anje kuria ndukinora mwathani rogo su tondu kindu gikukuhinji kindu urarĩa giothe kĩrathi kĩhũrĩtwo nĩ thambara no kũhinja ũrahinjana nĩguo ũrĩire ndĩrenda kuga atĩ mũrũ na mũrĩmi witũ twimenyere tũtikanae kũheneka tondu matuko maya turi andu ni marekereirio moke matuheni andu makaiga angi makeita Kristiano kana makehanania na ithui no muoroto wao ni gutwitithia njira mwathani rogo cio amen ero ibonyendete muno ndugu atiri ndaturaga thino ndarieta mugenio ititie njira haria ndoimĩrĩire no haria marĩ no ikata mũici kana ta mũtegio tegete nyoni ĩro nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia nĩ mũtũũri wakwa anjoire ndĩ nja rĩohoro rĩa mwega kĩndũgamia wega njĩra mwathani rogo cio amen he handu hathiretwo ati mwimenyagirire ki mwimenyerere thuci ya ngoro cianyu irugamite njira-ini na mugambo wayo ni ta maguta mugambo wa nyamu kadamathie no na ndamathie mureciria-ini ni mundu uramucema no mugambo wake ni ta ki no muoroto wa mundu ucio ni gwika atia ni kumuhitithia na maita maingi ndathi karota kanitha iria cioka tau njira kutumirwo ngigwa ta ingitahika andu maroka na ati ni Kristiano wa maundu maria mareka kanitha ona kwago ona aria mari gikuini mari ugo-ini na ona uchawi-ini matire maka maundu ta macio ona kwa ngoma no kuregwo no marego ki kanitha-ini no muoroto wa andu acio ni wika atia ni kwitithia andu na muoroto wa maheni maya urona meku nginya na ma politician ni kwitithia andu na niwe atuhoe Ngai especially dora mathi make giritani na kanitha muno uria marenda mwike nigetha mutie gwiciria marenda nigetha mwike maundu na emotions tondu weka na emotions ndugukorwo ugiciria ni ta kuhiukirwo kana gukenda kana kurakara weka maundu na emotion kiu handu ha wicirie wega na ni wega tuhoe Ngai atuteithie nigetha tutikae kuheneka tondu andu ni mokite ni megutuhenia na ni megutwira tugere ou kana tuthie haha no uria marenda nigetha tukorwo ni muoyo
Paulo akerĩria andũ ake thĩinĩ wa ibuku rĩa Galati 3 amerire atĩrĩrĩ, mũtikanae kũhenio nĩ tondũ Jehova ndekaga atĩa, ndahenekaga na ndanyũrũragio. Kĩrĩa mũndũ ahanda nĩkĩo ekaga atĩa, amera ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ kwarĩ na andũ aingĩ mũno mamahenagia, akĩmera Ngai ndekaga atĩa, ndanyũrũragio. Kĩrĩa mũndũ ahanda nĩkĩo gethaga. Na hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa waigua ũhoro wa kũhanda wagwetwo, nĩ ciĩko cia mũndũ ciringithanagio na kũhanda, tondũ ũrĩa wothe wĩkaga no ũgacokerera. Nĩũiguire iguaga o ta ũrĩa mũndũ ahandaga kĩndũ gĩgakũra na gĩkagĩa na maciaro. Koguo kũhanda tikuo gwĩka maũndũ, nĩ kũhanda ihananagio tondũ matokeo nĩ ũndũ ũmwe. Paulo agĩthiĩ na mbere na kwĩra andũ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 16 ũhoro wa Romans 16 no nyende tuthome hau ũguo kidogo. Romans 16:8. Romans 16:18. Sorry. Andũ ta acio rĩ ti mwathani witũ matungatagĩra no nda ciao ene, na tondũ wa ũrĩa ndeto ciao inyorokete na ikaiguo ta irĩ njega, ngoro cia andũ arĩa matoĩ ũũru ikahenio nĩo. Mwathani arogocwo. Paulo aragia ũhoro wa andũ arĩa magoka metagwo arutani kana anabii a mathara, na nĩ mokĩte mahinda maya. Tũkĩrwo atĩ ũrutani wao ũyũ kata wĩ mwega mũno, no ũrĩa mareka na kĩrĩa maratungatĩra nĩkĩ, nĩ nda ciao. Ũigua makĩria maũndũ manene, marĩ maũndũ manene no nĩkĩ, nĩ nda ciao maratungatĩra. Mamwĩra mũtware taithi kũrĩa mũratwara, matira mamũtwara taithi nĩgetha kanitha ĩgunĩke, no nĩgetha mbeca ciringe mĩhuko-inĩ yao. Koguo reke tũtigae kũheneka, twĩka maũndũ tũkahoya roho wa gũkũrana, nĩguo wĩtagwo na gĩthũngũ spirit of discernment, ũrĩa Jesũ atũrĩirie atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo Johana 10 atĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, na mbũri ciakwa nĩcio mũgambo wakwa na nĩ ndĩciũĩ. Na nĩguo njikaraga ngeyũria atĩrĩrĩ, mbũri irĩ nĩ ha ciamenyeire mũgambo wa Jesũ, nĩ ha ciathiĩ cikĩrutwo atĩ mũgambo wa Jesũ nĩ ũũ, no nĩ kũguũrĩrio ciguũragĩrio cikamenya mũgambo wa Kristo kana mũgambo wa mũrĩithi ũrĩa wacio ũrĩa mwega. Ona ithuĩ no tũbatarĩtio nĩ roho ũcio wa kũguũrĩrio, ũhoro wa kũguũrĩrio atĩ twaigua mũndũ akĩaria tũkamenya mũndũ ũcio nĩ kũhenania nĩ irahenania, ona tũtamũĩ tũkamenya mũndũ ũcio nĩkĩ, nĩ kũhenania irahenania. Na maita maingĩ Mwathani atithiaga agĩtwĩraga atĩ gũtirĩ wake ũkora tiga wa gwĩka atĩa, wa gwĩte, tondũ nĩ atũhete Roho Mũtheru agatuĩka nĩwe kĩmũrĩ gitũ. Tũngĩra kũrũmĩrĩra kĩmũrĩ kĩu atũhete nĩ tũkũũra, na Roho Mũtheru nĩwe ũthiaga agatũguũrĩria na agatũhotithia kũmenya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakũhenia ona ũtoĩ maũndũ marĩa mekuo. Ũkanjia kũigua ngucanio thĩinĩ waku, ũkanjia kũigua ndikwenda ndiuĩ, na ũkaigua handũ haha hatirathiĩ wega. Nĩũkanĩrĩ wetwo handũ ũkanjia kũigua ngoro yaku nĩ yarega. Mwathani arogocwo. Na warega gũthiĩ handũ hau ũkaigua ndeto iria ciuma kũndũ kũu, Mwathani thengiũ, ndiuma kũndũ kũrĩkũ, kana thabarĩ ũkwendete gũtuma ũkaigua Mwathani akwĩra ndũgathiĩ tondũ nĩ wakanio, tondũ Ngai tondũ nĩ akwendete ndangĩreka ũkora tondũ kiugo gĩake nĩguo kiugĩte. Na mũndũ wagwĩte no ũkora. Ũyũ mũndũ ũyũ akũhenie, he ũndũ egũka akwĩre na nĩ ũkwanjia kũigua no thamiri yaku nĩ yanjia kũregana. Na thamiri yaku ĩkĩnjia kũregana nĩ tondũ Ngai nĩararia, no ũngĩtiuni meciria maku wanjie kuigua kuma kũrĩ we, nĩ ũkwanjia kuigua kũrĩ we. Nĩ ndirikanaga he mahinda marĩa twatũraga bũrũri ũrĩa twatũraga, nĩ twakoragwo na karendio. Mwathani arogocwo. Na karendio kau
nĩ twathia gakoragwo na station ithatu ya Gĩthũngũ, ya Gĩkũyũ na ya Gĩthweri, na ũtanakinya harĩ Gĩkũyũ yanjĩrĩria kũgamba katiguo, na wona yanjia kũgamba ũkanjia kũigua mũndũ akĩnogona tarĩ gũtondoira, ũkauga ciugo imwe tario ciugo ndũraigua, ũgathiĩ ũgathiũra kanyamũ kau handũ, ũgacoka ũhehe kangĩ getagwo fine tuning, ũgathiĩ ũgathiũra ngĩtua kwanjia kũigua mũndũ ũcio nĩareka atĩa, nĩaraiguĩka wega. Noguo nĩguo Roho wa Mwathani akoragwo akĩaria, hĩndĩ ciothe nĩararia, no ona ithuĩ tũtuĩke kĩ tuned. Hĩndĩ rĩmwe tũiguaga Roho akĩaria tũkaigua ci nyingĩ, tũkaigua hekĩo aria no tũtirigwo kĩ ciugo icio ingĩ, tondũ tũtituĩkĩtwo tuning wega. No tũngĩtunwo wega nĩ tũkwanjia kuma matu-inĩ. Na maita maingĩ njĩraga andũ a Ngai atĩrĩrĩ, o toguo mahinda maya ndĩraria, arĩa metagwo CNN na Fox News rĩ, ithuĩ ona rĩu twakũratangathwo, no gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma wae kũmona rĩ, nĩ tondũ wĩkĩte atĩa, ndũhingũrĩire TV yaku. Ũguo ũngĩhingũrĩra TV yaku nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkũmakora na nĩ ũkũgũra maroi. Ona rĩu Mwathani no araria, ũngĩhingũrĩra ngoro yaku na meciria maku kuma kuo kwĩ Ngai, nĩ ũgwĩka atĩa, kũu nĩ ũkwarĩra nĩ ũkũigũra ũroiga. Na ũrĩa Ngai arera mũndũ wĩ gũkũ rĩ, noguo arera mũndũ wĩ India, na noguo arera mũndũ wĩ Africa, na noguo arera mũndũ wĩ South America na kũrĩa kũngĩ guothe. Nĩ tondũ ndakenda mũndũ ona ũmwe akora. Mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda ũthiĩ ũteikinya, tũtikanae wĩka atĩa kũheneka, tondũ maheni nĩ maingĩhĩte mũno. No Mwathani atũheire kĩmũrĩ kĩega, na kĩmũrĩ kĩrĩa atũheire nĩ kiugo gĩake na Roho wake. Atĩ wona wathoma kiugo gĩake gũtirĩ kĩndũ kĩnene ta kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ndũkanae gũthikĩria mũhunjia wanyu kana mũnabii wanyu kana mũtũmwo wanyu makĩria ya kiugo kĩa Ngai. Ũngĩkorwo ũrĩa aroiga ndũratwarana na kiugo kĩa Ngai, tigana nake. Hallelujah. Amen. Nyendai tu tondũ no mũhaka tũtwarane hamwe. Paulo arĩria andũ atĩrĩrĩ, imitate me as I imitate Christ. Yes. Atĩ hĩndĩ yothe nũmĩrĩire Kristo mweka atĩa, mũkanũmĩrĩra. Hĩndĩ yothe ndĩrakobia Kristo mweka atĩa, mũkangobia. Mũna ndirakobia Kristo rĩ, mũgatiga kũngobia. Na maũndũ marĩa mothe mega rĩ, mũkamakobia. Maũndũ marĩa mothe mũngĩona mega thĩinĩ wakwa rĩ, mweka atĩa, mũgakobia. Tondũ ti maũndũ mothe mangĩkorwo me mega thĩinĩ wake kana marakorwo me mega thĩinĩ wake. Ona nĩ gũti maũndũ mothe mega makorwo me mega mũtũrĩre wakwa. No marĩa mothe mega mangĩkorwo maimanĩte na Kristo makobia. Na Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake, twĩmenyerere tũtikae kũhenio. Na maita maingĩ andũ mahenekaga nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtagwo gũkoroka. Gũkoroka. Ũyũ mũkoroku, ũigua andũ nĩ marahoerwo, weka atĩa, nĩ marahoerwo Kansas, weka atĩa. Ũyũ marahoerwo Florida, umeka atĩa. Ngai ũrĩa Florida nĩwe South Africa. Ngai ũrĩa ũrarĩria andũ kĩrĩa Zimbabwe no ũrarĩria andũ Tanzania, na no ũrarĩria andũ Baltimore. Hallelujah. To mũhaka ũthiĩ ũrũmĩrĩire andũ arĩa marerĩra andũ maũndũ manene. Ngai ũcio ũrahũthĩra andũ acio rĩ, nĩ ũrĩkũ ũcio ũtarorania ciĩko ciake kũndũ kũngĩtiga kũrĩ andũ acio. Rĩmwe he andũ ndĩrathiĩ ngona magĩthiĩ, ndika nĩ monete ũrĩa andũ mathiĩ makĩrwo angĩ mathiũre tũnua makahoerwo magacoka meka atĩa, magacoka makaiga kanua kagĩrio makĩria nĩ mahonio. Kũu nĩ kũhenio. No he andũ angĩ maraiga nĩ mũndũ ũcio nĩkĩ, nĩ mũndũ ũcio wa Ngai tondũ nĩ mahenekete. Ũcio ona ũngĩmera mũndũ ũcio ona mũndũ ũcio ũngĩmwĩra nĩ kũmũhenagia, nĩ kuga aca nĩ tũĩ wakĩ, nĩ wa Ngai. Andũ a Ngai rekei twĩhoke Ngai. Andũ a Ngai rekei tũcũthĩrĩrie Ngai. Andũ a Ngai rekei tũririkane atĩ Mwathani ũrĩa watwĩtire nĩ mwĩhokeku na nĩ egũtũrũĩrĩra. Andũ a Ngai, ũngĩona kĩndũ gĩtaringana na kiugo kĩa Ngai, amba ũkĩige kando, tiga maitho maku na igũrũ,
no cio iguru muno ne kuheaja mwathani rogo cio ona mahinda ma andu marikia kura hoya Ngai ni guguteithia andu ingi mariga ni Kristiano no ti Kristiano karigana gutira ati aige moigaga ni agima na ti agima na ni mĩrimũ ya ngoro ĩroritu na ingĩ aige maigaga matiri na iheo icio nĩkĩ waigwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie mwathani rogo cio andu aingi maigaga ni agima na ti agima iga ndi njũĩ Ngai no ndũmũĩ na mũndũ ndamenyekaga ni wa Ngai kana mũndũ etagwo mũici ni tondu no abande kũrĩtwo mũici mũndũ tukaga mũici tondu nĩkaga atĩa kana ni andu ni moĩ nĩ ũiyaga kana nĩ matiũĩ nĩ ũiyaga mũici nĩ tondu what defines you as a thief is what you do ũyũko nĩ ũhunjagia kana wĩ pastor kana ndũrĩ pastor kana andu ni moĩ kana ndũrĩ matiũĩ we wĩkaga atĩa wĩ mũhu kana andu nĩ megũgwĩta kana matiũgwĩte tondu ũrĩa wĩkaga nĩguo ũgũkũ-define ũguo mũndũ wa Ngai ndetagwo mũndũ wa Ngai nĩ tondu nĩeĩta kana ndũrĩ wamwĩta no nĩ ciĩko ciake cimwĩtaga wa Ngai kana wa ngoma haleluya kũu rĩngĩ tũhoe Ngai atũteithie tũtikae kũheneka tukahingũra maitho tukona na tukaigua na tukũria mwathani ĩndĩ to ici tũrona rĩ nĩ atĩa mwathani na gũtirĩ hĩndĩ mwathani agatũtiga oro ũguo ta ciana cia ngũriai to nĩ atwendete na ndangĩa na atwĩtaga ciana little children ndangĩtĩkĩra tũkora na no tũheneke na nĩkĩo atwĩraga do not be deceived be careful that you are not deceived Luka 21:8 atwĩmenyera mũtigawĩka atĩa kũheneka tondu andũ aingĩ nĩ marekereirio na muoroto wao nĩ gũkũhĩtithia na kũhĩtithia na muoroto ũrĩa mũnene mũno wana wahĩtia nĩgetha ũkorwo nĩ muoyo muoroto ti atĩ nĩ wage mũtoka tondu he andũ aingĩ mũno me mĩtoka na magathiĩ kwa ngoma he andũ aingĩ nginya me ndege na magathiĩ kĩ kwa ngoma no muoroto wa ũcio mũcukani nĩgetha ũkorwo nĩ muoyo wa tene na tene yo nĩyo ngũ ona gĩtũmi gĩa kũrũmĩrĩra Kristo ona Petero na arĩa angĩ nĩ makona kĩ muoyo na nĩkĩo Petero athire akĩũria mwathani rĩ tondu rĩrĩa nĩ magũtiga nĩ tũkũrũmĩrĩire rĩ ithuĩ tũgakĩgaya kĩ haleluya ithuĩ nĩ twatigire maũndũ mothe maitũ tũgĩtiga atumia aitũ tũgĩtiga biacara ithuĩ mwathani rĩ tũgakĩgaya haleluya mwathani akĩmũkagaya nginya muoyo wa haleluya Amen. Lakini tutikae kuheneka na makĩria mothe kwa kuheneka nĩ gũkorwo twĩ to the spirit na gũthoma kĩo kĩa Ngai na wona kĩndũ ũkahota kũringithania ũkĩhũthĩra kĩo kĩa Ngai kĩo kĩa Ngai nĩkĩo kabiru kĩo kĩa Ngai nĩkĩo kabiru ngĩrĩkia nĩ nyendaga kũririkanio na andũ kĩndũ gĩtagwo bill kana mbeca cithondekagwo nĩ ogote America ĩtagwo Reserve Bank Federal Reserve Bank Kenya cigĩthondekagwo nĩ Central Bank na mbeca kũrĩa ithondekagwo andũ acio mathondekaga nĩ makoragwo na maratathi mathondekaga mbeca nacio na ciĩkĩrwo serial number na tarĩu gũkũ Federal Bank ya America macini icio makoragwo nacio o he mabũrũri mangĩ makoragwo na macini ta irĩkũ ũguo no mahota gũthondeka kĩ mbeca ta ici cia gũkũ mwathani arogocwo no reke ndĩmwĩre andũ a Ngai tarĩu andũ arĩa me kũndũ ta reke njuge kũndũ ta India mangĩthondeka ndora rĩ neko ĩna iratathi rĩthondekagwo rĩa gũkũ rĩ na ũtiganu wa ndora na ya gũkũ rĩ nĩkĩ hatirĩ no the only difference nĩ atĩrĩrĩ ĩrĩa ĩrĩmĩte kũrĩa nĩ fake no nĩkĩ koguo no korwo wĩna noti igĩrĩ ĩmwe yumĩte gũkũ na ithondeketwo ũndũ ũmwe no ĩmwe nĩ fake nĩ tondũ ndĩrĩkĩte atĩa ndĩrutĩtwo kuma kũrĩkũ no korwo wĩna roho ũroneka tarĩ wa Ngai no ĩkorwo ndumĩte kwa Ngai ũcio nĩ roho wa kĩ
fake no makro mena no masini sio da cia kama huduma sio na waginya warora ginya isakio te maxi kuo wasi kila kala mukala si ekiro ukora to mena masini taitio na mena maudu tamasio na madola ka pesa tasiao na mena technology tera ile goku no ikoro bese da we na dumete America imete na ku ni fake. It doesn't matter how close it is to the original. Hallelujah. Amen. Kugure ke ndimu ya ndo Ngai ni wega tukarora kia tu inake kana kibete kwi Ngai kana kibete kwi mucukani niga tutikae kuheneka oko ni mundu ne kana iganera hona ni yari ena roho wa Ngai kana roho wa kuzimu ono ikono ni hona na wa Ngai atia. Hallelujah. Eka mwana gadia karumagirira Paulo akiuga ati ici nä ndungata cia Ngai ä muoyo cithikäreriai ingä kunye kahunjagia no kaina roho wake wa mucukani roho wa kugaragura na Paulo agakoma na agikoma roho ucio na akiuma na agikuru. Haleluya. Aria matai roho ithu angi matakuati Paulo nä ekire uto negirie kahunjia no matiamenyaga horo wa kaine gunu wake wa kuzimu. Pero tuteithia tutikae kuheneka reke tuhore mwathani thengire tondu tundete utiraga mwathani gutiri waku kareka waku agatuka waku ati wa gwite tuhero wako tuhero wa gukurana tugithie na tuigure kwirigirira mwathani twakoragwo tukwirigirira tuthini waku ira tuona na tuigwa maundu tukamenya gitumi gia tuigwa na tuone na mwathani watuteithia kuri gwe twithiaga mwathani tutikanae kurumirira mugambo ucio mungu ituteithie mwathani ona hetu gukorwo tugithikiria na hindi ya campaign tukamenya ndora mwathani ututumire niga matuika gututeithia na magituma ritwa rya kuri gocagwo Ngai ni wega mwathani nitondu ndukareka mwathani tugatuka kuhotorwo wĩra-inĩ ũyũ nitondu nguo kiuga kukiugite ithi na pena gututeithia ona gutuikura matuma ngoro citu ona maitho ma ngoro citu nigetha tuone haria turi na haria mwathani ora tuthie nigetha mwathani tutikae kuitia njira ina pena gutoro waku ona gututongoria ona uthi na pena Jehova gututeithia ida turaigua na tugathikiriria na tweka maundu mamwe tungika tweka mwathani kuringana uria bangite nigetha tutikanae uko tumite dini ciaku Ngai ninapenda kuathima andu aku ona aria mathikiriria mwathani umateithie guthikiriria kuringana mwathani uria ungira maigue na marathimwo ni kio giaku uria ungira mwathani marathimwo ni kio ni tondu mwathani urathima kuringana na mundu ona mabataro make Ngai ni wega ni tondu mutuithai mwega athima andu aku na makinuka ona magiciria andu aria meguthithia guthura ona maithikiriria ukamahe roho waku makaigua mbethini waku na makamenya maundu maraigua niki na magacoka makaigira kiwili giaku na makona matuko maturatura na makamenya ndo meguthio maofici-ini Ngai ndoguo kwambararia wiki ino ibe itu mwathani twakorwo tuteithie no tutongorie ona twero waku mwathani kugwe tuguthie tugituka kirathimo kondo tucemanagia nao maundu matugituka ni tugwika Ngai magituika ni makirathimo lazima wira wabo moko maitu ona tumenye no turira mitho maku maritha koguo tuguthike mwathani tukura hage ngumo yaku ndio Yesu Kristo amacokia ngatho. Amen. Na riu wega wa mwathani witu Yesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru amen. Nĩmũrathime na mwĩke wega na mũtũrie tutikanae kuhenio kana tugeneke. Amen.